Nĩ ihoba cia bangi itanyiheire mũigana wa ciringi mirioni 2 iria ihithũkirio nĩ maabithaa a borithi mũtitũ-inĩ wa Maabithaa mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Ndaragwa, ikĩrĩkana irahandĩtwo nĩ andũ arĩa ona rĩu matarĩ maramenyeka. Mũingĩ wa mwena ũyũ hamwe na arĩa maramataga mũtitũ ũyũ nĩo makunyeire maabithaa a borithi arĩa mambĩkire mĩhang'o ya kũmĩmunya na thutha ũcio mamĩmundia mwaki. Mĩhang'o ya gwethana na arĩa mangĩkorwo mahandĩte bangi ĩno nĩ yambĩkĩtwo gũkũ kaunti kamishona wa Nyandarua Cherutich akĩũria mũndũ ũngĩkorwo na riboti o yothe ĩgiĩ ũhandi wa bangi ĩno kũmenyithia maabithaa a borithi nĩguo andũ acio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kisa kwamba hiyo bangi iwe uprooted, na kwa hivyo officers walijitokeza wakasanya hiyo bangi yote katika hiyo shamba ambayo iko ndani ya forest ili waweze kurekesa katika police station. Cherutich ehitĩte kwaga kunĩra maitho andũ arĩa maratabania thũgũrĩ ya ũhandi na wendia wa bangi ĩno, ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo makĩendia dawa cia kulevya kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Serikali inaendelea kupambana ili tuweze kumaliza hii madawa ya kulevya, hasa bangi ambayo inakuswa katika Nyandarua Forest. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa gĩkundi gĩa gũthaitĩra mũtitũ ũyũ Francis Gathurai augĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩka gĩkundi kĩa anake arĩa mararĩũnga mũtitũ-inĩ ũyũ magĩtuĩria mĩmera ĩrĩa ĩkũrĩtio mũgarũ na watho hamwe na indo iria ingĩkorwo ihithĩtwo kuo. Tũragĩthiĩ na mbere kũrora gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere hau rĩngĩ. Tũnyitanĩire honge icio inya ya thirikari nene, KWS, KFS ona ithuĩ wananchi. Aikari a mwena ũyũ nao magĩcakaya kuongerereka kwa wendia na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya iria ithũkĩtie mbeũ njĩthĩ na gũthararia iroto ciao, rĩu makĩenda borithi kũhĩka birigiceni ya gwethana na ekũĩrwo aya kuona ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra ya thiri. Mũmera ũyũ nĩ ũthũkĩtie ciana citũ kana iria tũciaranĩirwo mũno, na no hoe thirikari ĩmenye ũrĩa ĩngĩka ĩgerie gũkabiliana na mũmera ũyũ. Maingire nginya kũu interior na nĩ njũĩ nĩ mego o ũguo manyita ĩno nĩ kũnyitwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.